Tũtarũ twarĩ njĩra ya gũkĩra njũĩ nene hĩndĩ ya tene ũkũria na waki wa ndaraca ũtanoka mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa hihi mĩgogo ĩtangĩakĩrire. No thikũ tũrĩ maũndũ nĩ macenjetie kũrĩa ndaraca cia kĩrĩu ona ingĩ irĩ igũrũ igakwo na njĩra cia kĩrĩu na gĩthomo kĩa igũrũ na kuoya ithenya rĩa tũtarũ harĩ kũringa njũĩ nene. No itũũra-inĩ rĩa Kayuyu kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa hakaine na kaunti ya Kirinyaga andũ aya marĩ thutha o ta hĩndĩ ya Nuhu amu kũrĩ o ndaraca nĩ ng'ano cia marimũ gũkĩra rũĩ-inĩ rwa Thagana rũrĩa rũiyũirwo nĩ ing'ang'i na nguo iria imatharĩkagĩra mahinda kwa mahinda makĩringio nĩ tũtarũ twa gwĩthondekera. Kwa ihinda rĩa mĩaka 20 aikari a Kayuyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiharu kaunti-inĩ ya Murang'a makoretwo makĩhũthĩra tũtarũ gũkĩra rũĩ rũrũ rũrĩa rũmareheire ikuũ nyingĩ na mĩtangĩko ya ngoro. Ciana inyanya ciothe na wa mwarĩ wa maitũ arĩ oho kwanja wa mwarĩ wa maitũ onake arĩ ho na twatũrire mĩeri ĩrĩ rũĩ rũrũ twĩna aya me haha arĩa marĩ ho tũthiũrũrũkaga tũgaikũrũka nginya na gũkũ bawa tũgaikũrũka tũgathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ rũĩ rũhingĩrĩirio na gũtirĩ mwana ona ũmwe tuonire. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ atwari a tũtarũ tũtũ matirĩ na mĩiko ya gũtwarithia ũndũ ũrĩa ũtũmĩte makorwo makĩocia mĩkwa waya-inĩ iria ikĩranĩtie rũĩ-inĩ rũrũ kũmateithĩrĩria gũkĩria thi ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene. Kĩndũ ta ndaraca ũguo tũkoragwo tũmĩagĩte, ũrĩmi nĩ ũkoragwo thĩ, biacara ĩgakorwo ĩ thĩ, nĩ amu njĩra ĩrĩa tũngĩhũthĩra ya naihenya ĩngĩgerwo nĩ marori korwo haha he ndaraca nĩ ĩno. Gũkĩrĩ ũguo, aikari aya nĩ makaire thirikari ya kaunti ya Murang'a na Kirinyaga kũmakĩra ndaraca magĩkaira mĩoyo yao na gũthũkanga kwa indo ciao cia mĩgũnda. Koguo rĩ, korwo twekĩrĩrwo ndaraca rĩ, kĩu kĩngĩkorwo gĩ gĩkeno gitũ, ona noho tũngĩtũgĩrĩria mũthamaki witũ, ona noho tũngĩkiuga atĩrĩrĩ, gavana kũrĩ ũndũ areka, ona MP witũ kũrĩ ũndũ areka, nĩ tũteithio tũkene. No ona magĩthĩnĩkaga nĩ wagi wa ndaraca, amwe mararaha wega wa wagi wa ndaraca ĩno. No kĩambĩrĩria kĩaguo arutagwo nĩ baba witũ, agĩtũtigĩra. Haha nĩho ndutaga ũteithio wa o mũthenya, ndambĩrĩirie kuma 1993. Kũringana na aikari aya, mangĩakĩrwo ndaraca ya gũkĩra rũĩ rũrũ no ĩrirũkie riri wa mwena ũyũ ũrĩa ũrĩ na ũtonga mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgũ wa Wachira.